Muthenya wa aikari a tauni ya Ngurubani mwe akaunti-ini ya Kirinyaga wambĩrĩirie na wĩra matarerĩgĩrĩire. O mũndũ akĩgeria kũniaria maĩ kuma nyũmba ciao thutha wao kũgũmĩrwo nĩ Muiyuro kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yurĩte mwena ũcio. Kũraura nginya thaa 3 cia ũtukũ. Maĩ maraihũrire mĩtaro ĩraingĩra nginya nyũmba. Indo ciothe irathiĩ na maĩ. Ciana ona gũtirĩ kũndũ gwa gũkoma. Rũĩ rwa Kanaro nĩ rũiyũru nĩ rũrunĩte, koguo maĩ macio nĩmo maroka magakora andũ manyũmba-inĩ. Koguo andũ othe manyũmba mothe mena maĩ, indo ciothe nĩ ngue, itĩ nĩ ngue, nginya cioro ci nyũmba. To nyũmba cia andũ tu ciarahĩte, no nginyagia matuka na kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩthĩnĩko makĩria kũringana na aikari nĩ kwaga kwa mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko. Ta kanitha ũyũ ũrakinyĩtwo nginya harĩa kĩrenji-inĩ kĩa mũrango niho maĩ marakinyĩte. Andũ acio othe a itũra rĩrĩ nĩ magĩte gwa gũkoma. Gũkũ taũni ĩno tũtirĩ drainage, tũtirĩ sewage thĩinĩ wa Ngurubani ng'ima, gũtirĩ handũ hakoragwo na sewage. Maĩ mothe mathiaga kana National Irrigation Board na yumĩte na gũkũ igũrũ rĩa taũni. Koguo ĩgĩkinya taũni ĩkoragwo ĩburĩkĩte gabũrĩka taũni ng'ima. Rĩu ngũragia thirikari itũ ya kaunti igerie yũke ĩtwenjere mĩtaro nĩgetha maĩ moke mone gwa kũrĩra. Amwe a aikari nĩ mambĩrĩirie gwĩbanga ũrĩa megũthamĩra kũrĩa gũtarĩ na ũgwati, no kũrĩ angĩ maugĩte mahota gũthĩnĩka kwa ihinda, makiuga kũringana na ũrĩa maikarĩte kĩmũhuko ithama rĩa hi na hi rĩtingĩhotekeka. Thaa ici rĩu ona kũthama tũtirĩ mbeca cia kũthama, tũgũthiĩ kũ? Tũteithĩrĩrie thirikari rĩu. Aikari nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩmateithĩrĩrie gũtheria taũni ĩno nĩguo matigekore thĩna-inĩ ta ũyũ rĩngĩ, kuona mbura nene no ĩrathiĩ na mbere na kuura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.